faini no yumanite na kwagararwo kwa mitaratara iria igathekeirwo mbitika cia CHAN muthenya wa Kiumia hindi ya ngucanio ya Kenya na Morocco iria yathakeirwo kiharo-ini gia Kasarani. Mamwe ma mahitia maria CAF iracukira FKF ni kwaga ubaciriri ihingo-ini thutha wa macambiki kuna ihingo itiganite na kuingira kiharo-ini tigiti ciao itari thurime, undu uria utumite FKF inyitikane na ihitia ringi ria kiharo gukiria muigana wa macambiki aria metikiritio kwirorera ngucanio cia CHAN ihinda-ini rimwe. Mahitia mangi ni borithi kuhuthira ndogo ya maithori kuhoreria macambiki aria maumururukite kuingira kiharo-ini na kuhofanirio gwa gicigo kiria andiki a mohoro maigeirwo keheri-ini kiharo-ini gia Kasarani kurutira wira wao. Gukinyagia riu FKF ihuritwo faini ya ciringi milioni 9 thutha wa kwagarara mitaratara ya kiama gia CAF ngucanio-ini 2-3 iria timu ya bururi Harambee Stars ithakite. Kahinda-ini oro kau niguo gutigirira maria mahanikire Kiumia matirecokera, thirikari nitacukitie ikinya ria kurumbuiya aria matagakorwo na tigiti wa kuingira kiharo itemi-ini ria gutigirira matinahitukwo ni mwago wa ngucanio ya Kenya na Zambia kuria eigite keheri-ini ceceni iria macambiki makarumirira ngucanio ino. Aria mari kuraya na Kasarani ceceni ino igakorwo Uhuru Park kiharo-ini kia Jacaranda oro undu umwe na kia DC mwena wa Kibera. Aria makuhiriire Kasarani ceceni cigakorwo Lakisama na Gomongo iria ciri thutha wa kiharo gia Kasarani, na kungi kuria utungata uyu utambitio ni kiharo-ini kia Dandora na kuo Utalii macambiki makerorera ngucanio ino thiini wa kirabu gia Stima. CHAN is here. But we also need to ensure that we cheer our team. We go to the stadium when we have a ticket, so it is important to emphasize that those who will be allowed at the stadium will be the ones with the tickets. We are aware that also there are other people who have been doing fake tickets. We have talked to the ticketing office to ensure that we only have the valid tickets accepted. Handu-ini ha Inoro TV tukimurika mbitika cia CHAN cia mwaka wa 2024 ritwa riakwa ni Captain Festus Lango. Into the knockout stages.